Good, thank you muno mwiroreri witu ni twacokereria ndereti hito rucini rwega twina mutongoria wa kiama kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arewe deputy president wa keri wa bururi wa Kenya turamemerekie mweko imwe kuma gwake mucie itura ria Karen gwoko mucie wa Nairobi no memerekie uyu uroke mweko imwe kwetukira Inoro TV audumwa na Inoro FM oguo session cito ciere Inoro FM na Inoro TV ne cikuete umemerekia uyu na njira inoritu Mheshimiwa Gachagua kegucoke thutha hanini muno ni ukuhutetie Ebola murimo uyu wa Ebola kuratuika ni kurakwo session ya kuhurana naguo kuria Laikipia kwa jeshi na ndionire thirikari ikiuga ucio tudo utidekiuria raia we no ndugi wakwa ndagike mucoke tuthio ndu cio ngi Really, kama waka ngene. Niyo na ndramaka. Mundu wita Ruto ndi muhuraga muno na ndirutaririe muno na andu aiki a Kenya tumuingate. No ni nyajitie kumaka kana yare meciria make mesawa. Ndiramenya riu ni ndiraje gutukanirwa hanini. Murimu ucio wa Ebola ni murimu muru muno. Na uyu ukite nduri vaccine. Na World Health Organization marauga atiriri andu aria marinyitwo ni murimu ucio 50% matingetobora. America ri ni bururi very advanced tonigirigite kuo mwako ciongi mathibitari mao ni top notch mena magidari the best in the world equipment ciothe gutiri matari na mena mbeca nyingi muno cia kurigita andu ao. No America president wa kwarauga atiriri murimu uyu tondu ni muru muno ri andu aitu aria mangenyitwo ni murimu uyu kuria DRC matikare guku tondu no mareho guku kuhitane kaundu kani unyite mundu umwe utambe unine half the population ya America marakiuga riu ri andu acio tondu no waitu ri guku tutikomenda America ni aitu Americans no ni undu wa kugitira bururi witu ri andu acio matigoke guku ni America ni America bururi wa America ko gadu kumenda ukauga ni arwaru no matikare ho muci tondu mahota kureho muci mathondekerwo muci murimu ucio gwatio mundu umwe uthereme unyite andu othe koguo ne gucario kabururi handu matwaruku riu andu akura magaikara ya cia na aria angi marorari marara president uria wendete mbeca muno thina wa Afrikari uria wikaine view agiona mbeca gutirirwa atangitikira ri ni William Ruto guku Kenya agikiaririo akirwo ni turenda tuthondekere center ya Ebola turi handu ituku akiuga kirehe kahiu kaigana ate agwicirwo 1.7 billion ikeheo Kenya riu nguria atirika ngere ciake cia guthondeka maundu macio angikorwo America ni retigira murimu ucio na niguo ina hinya muingiri wa kiurigitani na kibeca na kiutaramu ri guku Kenya niguo twire mathina maingiri guku Kenya atari ginya GV gutire bandage gutire irio cia waru gutire machine cia guthima andu cancer gutire andu marakwira haria casualty ward magite mundu wa kumatangikira Kenya ndiri na capacity ya kudira na murimu ucio wa Ebola koguo ri murimu ucio ngiuka guku gwitu ri kwa bahati mbaya ri unyite mundu umwe ri ni watunina ajire andu anjo barakenera horo cio ri covid yokire guku yari gutunina igothe dijani gutire mundu yatigaga yoragire mubunge witu hake aba wetagwo kwa irange ikiuraga andu anene ikiuraga itonga murimu ucio gutire mundu watigire na covid ndiari no ritu 10% ya Ebola yagiuka guku ri ni atunina riu mundu tukona ni mundu reckless na riu ndiraiguire andu aria akiuga ati andu a Kenya ri matiagirwo ni kurio ni mundu anything maoni mao ri gutiri handu marokira ni mwike uria wina mundu ucio wetagwo ndware ni uri atongete ni kuiya mbeca cia cha atongete agatongororoka mena Ruto riu ni uria akauga uria kenda gutiri mundu atangiuga riu ri tugacoka ithuĩ tukoria atiriri mheshimiwa ni mukoragwo na wira wa wici uyu mugaga tukoragwo naguo shata akiri atiri to gukiaria gutiri ndungitungika andu acio ni tukamoha twa thirikari na tucokie ndu cia muingi tugacoka tukarigwa atirika ngethe niki kiratumira Ruto Kenya moyo Kenya nyuki Ruto to ndi muwi muno ri ndeka goro utari na gitumi
ni moni makwa ni maundu meri turekia ndeto icio agiciria murimu ucio ndukire nyamu ndukire ho nyanyuki andu aya matukija to ni marangararia andu a Miruri na Nyeri na kuria gungiri makininwa ni murimu uyu manjehere na mbaigire ngithoma ruto to ni ndimui ndi mathomaga me bahasha ndimuonagira iti ni ndimui muno na nikio ni ngo muingata Kenya nikio ndirenda heo mweke ni andu a Kenya ndimuingate to ni ndimui ndarora ndeka kabiru na ruto ria ndimui tondu maundu make ni mahingicanite ndakiona giti puru arekire we mwene 19% na irathie gikurukaga niyo ndangithurwo Kenya na niki andu ake no kuiya maraiya marauga ni injury time ni kubora ndarora ruto to ndimui muno ri ndaruthiririo guo gakia kabiru kamuranga muthimari mundu arenda Ebola yuke itambe guku eke lockdown campaign ciothe cia one term irugame kwage handu andu mangithie. Number 2 agie na gitumi gia kurugamia githurano tondu katiba ya Kenya ni itikiritie kungigia na emergency kugie na kindu gitagwo pandemic kiundu national calamity githurano no kurugamia no ke extend na miaka iri ni ndamurora ari tondu ndikimui muno nengo mumenya muno to ikaraga nake ndetu wa kirimu nega hote kumuthoma na ndamuthomire muno no guo nuguo kuna andu a Kenya tondu ndimui gwiciria nyamu ino areciria either two things either aramehira ikipia negethe nini andu a Meru nini na Gikuyu nini andu aya mabweherere tondu amamenete muno kana arenda kuhuthira nyamu yo itambe guku agie na opportunity ya gwikira lockdown negetha rugamie campaign cirathie na mbere but 2 ahote ku extend githurano akowe banga ndikwenda tutenderi muno ndeto cia icio no America roiga kana president Iguri akiuga ni tukoretwo no nyitaniri wa matuko maingi na bururi wa America iguru rigi mirimu maingi hindi ya covid ona murimu wa HIV. Kenya igacoka ikonekana ni bururi we mbere ukiringithania na mabururi mangi ma East Africa hakinya ni horo wigie kureho kindu ta kiu giteithiririe murimu ucio ngegituthuka makiria no andu acia America ri matarakienda andu acio mathie kwao matiri na thina Kenya ni kirimbere uguo marauga no mararega andu acio niki mathie kwao na niyo mena facilities iria njega muno thini wa thi na ni andu wao one ni andu wao na yanagiria kayo ni andu wao. Number 2 facilities ya ori ci mbere ya Kenya maita igana rimwe mararega andu acio mathie kwao niki ni to ni moi ati ukihando kuria Rabu uguthie wehutie nyuro wehutie ritho igutambe uthie utambie ni moe danger ya murimu ucio na nikio matangienda guthondekerwo kwao. Riu Kenya irahuthirwo kindu gitagwo guinea pig na ithu tukakona president mukoroku utareciria horo andu ake areciria uria kuona mbeca areciria uria angenina andu akirima areciria uria angepostpone githurano twagire na mutino munene muno kagere. Haya reke tugire ndereti kana ndeto nyonaga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wendete muno na riria wokaga studio ne twatindikanaga muno maundu-ini maya na riu nenge ukorire gwaku mucii na thengio riu ndungithithika muno ndukire gwakwa muthuri ari gwake Ruto ni okite kuya karaowe ngimwira mucii uyu wina muthuri mwene kuo ukakahora na ndu goke na muchenene na tondu no wagweta Olkarau tondu wagweta Olkarau reke tuingire kirima tugereire Karau twokeria rucia rurire tugereire Karau. Karau ni murarugamia jambere to Gotho ni murarugamia mundu wanyu hi mibango ihana ate mureciria atia githurano gia Karau tondu ndireiguire handu ati ehota gukorwo mbere kiria yake ri wo githurano gia Karau ndikirathike ni wega na githurano gia Karau tigia Sami kama ura ithetagwo Gotho ritwa Gotho ritire karatathi-ini ni ithe ari ngumu muno ari mwarimu etanagio na ithe na ndakoretwo acenjia ritwa kugwetagwo Sami Kamau ni warugamite na DCP na ni ari ndu muno mwanake ucio mwanake ucio ni arugamite mwaka wa 2022 na UD akinyita kura 19 akihotwo na kura nini na mwanake ucio Ruto ni amuhendirie ta mwaka umwe tiria kumwandika wira mwanake munini ena kana kamwe mwanake orerera na ari MCA akimuhenia mwaka umwe ni akumwandika wira ndiho tuona na yeye Gotho kuja atakupatia kazi akimuhenia mwaka umwe ngirigwo ni ta mwanake ucio ngimwandika ofisi ya deputy president na akiruta wira mwega muno ndakiingatwo nake akaingatwo
ni ageririe kuririra andu acio muno akigeria kwaria Ruto kugira Ruto ni ndakire mundu waku onuko Gachagua ni akaingatwo rire kendere twana ndaiguirwo akigeria kwariria mutimia maitu account wetagwo Faith Gitau ndamuiguire gutire mundu wa muiguire kindi kia kuga ndakwenda kumuona kiuga mundu ucio afuate mukabira kwao riu turaigua kindi kini aguka Karau ga campaign niturakienda okere andu akarau nikigia tubiria tunye mwana irigo tondu mwana ki ucio ndakimuhitiirie endaga giti gia Gachagua twone gitiendaga endaga kuoya giti kia murwa nyina na ni akioire riu ri ko ne mundu wina umundu ri ni angiarekire Sami Kamau ikare giti-ini kiu koguo ni atujire mwana irigo na andu Akarau ni mamwetereirie ko ne agukari ameri atujire mwana ucio irigo niki haya githura giki kia Akarau kangetheri tiki andu Akarau niki aruriri bara ile Karau ni aruriri na besha ruriri rwarwa na besha cia William Ruto tutakire iki akura ithuothe ya Karau toguo riu ri andu Akarau mena mweke wa gucokia gitio kia mundu wa Mount Kenya tondu Ruto ni atwikire giconoko tukimuhe kura agicoka agitusaliti ithuothe agicoka agituhenia akitwirira maundu maingi matari kuo na ningi ni arumaga ruriri na agacaria andu a Hassan Omar a Speaker Kingi marume andu aitu andu a Karau ni maroretwo iguru ni ruriri ruothe macokerie mundu wa kirima gitio giake na mere monie Ruto atiriri ugwara maruma tondu raiguira Oscar Sudi akiuga ati Mugikuyu ni mumaraya wa besha ati aheo besha gutiri uru atangika ona Karau tukuruta ciringi bilioni 1 ni maguthura mundu wa UDA Mugikuyu wothe na Muembu na Mumiru marorete andu a Karau iguru ati ni tukwenda piu mucokie gitio gitu mwire Ruto na andu ake ithuĩ tutire maraya ma besha na andu a Karau no akipipiri ino ni kipipiri season 2 1995 ni kwari na by election muyageita besha itahia na besha agita ikingi cia thitima micii yothe agika maundu maria mothe Ruto areka horo Karau no ni history recokera no andu akipipiri makiuga ithuĩ tutikwendia ruriri moini atumenete ni atuhinyiririe tutikumwambararia ni tukumuconora andu a Karau maroretwo iguru ni ruriri ruothe na nie ni ndimerite na githurano kiu ndiratigira mwana ke wetagwo Methu na Wanjiko wa muhe na andu aria ngabeke nie ndenda kwirorera tugi atiriri ni ningeretie muno Kangethe kuruirira nyumba ino itu ndikarino ni William Ruto ningeretie muno kuruirira gitio kia Mugikuyu ningeretie muno kuruirira andu aitu makenya mario ningeretie muno kuga andu aitu matike kwagirwo gitio na gucambio na kunyararu na gwitwo maraya ma besha ni wira wakwa ni ndutite wira uria utigarite ni andu a Karau matiri ni aria nginyitie na magatiria handu hau atiriri na kuga na mahetwo besha na maundu maria mothe marerirwo ni makugitira gitio kia Mugikuyu no ndina mundu wa kiama kia DCP ndina mundu wa kiama kia Jubilee na ndina mundu wa kiama kia UDA na kuri na andu angi ayo othe ni Agikuyu hihi mwita mung'ethaniro murarega kurugamia mundu umwe niki kuria Karau agicindane na UDA tutire na problem turare mucemanio ira na mundu gwitwo Matiang'i na Kalonzo na aria angi na marauga no mende tukorwo na mundu umwe na ndiramera nie ndiri na pingamizi no na kugikorwo na maria ingi hatire thina githurano kiria ki Karau ni gatagati ka DCP na UDA no cio niguo horo wama na no wega rimwe andu makaragia ndeto cia matondu ndeto icio nicio cituraga githurano kiama kiria kiri kuo ni kiama kia DCP no ngene okorwo Jubilee na PLP no mehutia andu ao tondu wira ni ukuhutha no na mage yako mehutia gutire na thina mundu gwitwo Sami Kamau ni arendwa ni andu kiama kia DCP ni kireru ni andu mundu no hauti uhoro ri atiriri andu a Karau muri andu ugi na Ruto nera mukuwa wana mugithi urareirwo thutha wa miaka 46 uria umaga Nairobi ugathie Gilgil ugathie Karau ugathie Nyahururu urareirwo ni undu wa githurano andu marori atiriri andu a Karau na ndiragenire muno kayari kiaraho ahithite cabi cia mugithi uyu ate kiaraho akuwa nerio cabi cia mugithi ironekire mugithi ucio githurano gikiathira mutikawona ringi na muri andu a mbere maundu maria mothe merirwo gutiri undu omwe wathira na mbere githurano giathira ni gukibangitwo
village elders ndacimetwo makionwo makiaririo merwo yandu marauga atia ugu ni kubangitwo village elders ndaci acio ni akarau na ni moyo nao ona mono shadi raruta wira ni moyo ciana cia university ciina thina ni kubangitwo kindu gitagwo World Environment Day kurehwo cheki cia andu aria moragirwo ni nyamu cia githaka na aria indo ciao irio ciathukirio ni nyamu cia githaka andu maroria cheki ici rikari kiarahora hingeire riu kirahoto ni akua ri cheki ici kaira ariha tondu riu ni ciakioneka ri nigetha irehwo ni kuri kindu gigwitwo stadium ya Olokalao ni arugamire ni yoka gukirorwo nigetha andu akarau meru maikie kura ni kuri TVET cie ku Karau ni hiri yaherwo computer andu akarau maroria computer ici ri kai kiarahwo ahingirire ha container ini Mheshimiwa we ndungenda andu akarau no no gaciuke no gaciuke okay no ni ngukwira ikirio bebe matigaitie kura ni undu wa indo icio to ni indo ciao niguo ndirageria kuga atiriri ndio ciana kuhorora hora matara acia ndio gaciuke no makoria atiriri kai ciariko andu ni maguka kuheo nginya matangi ma mai na ni wega matangi mai kamarari ku no ni mega andu ni mamukire kwi taito didi kuheano taito ici ri kairaturaga ku kari kiarahora arahingirite handu cabinet tondu kuma kiarahora ku ni ironeka andu ni maguka kuheo nginya tucui na maheo miti ya kuhanda indo ici ciothe ni igwikwo barabara ya kuma Kinango Furwa Nyambo guthii gwa haraka guka Gaituga guka Ngorika nginya Kanyiriri na ring road ya iria ria Orobosite pareo ni gwa kurugurio nienda kwira rwakara wate muge maundu maya kura itana huru marike tondu mbere maundu maria mothe mari kuo matinga maria marehetwo githurano kiari kana guthii mathire mifereji irarehetwo ya mai ari kana guthii athire koguo ri ibukaga na kiria meretie idu andu akarau muchanuke indo ici ni cianyu na indo cianyu na mwina right ya kureherwo maundu maya mothe no mu insist mutikerirwo maundu maya mothe thirikari rauga ni gwika nigetha muikirie mundu wa UDA kura ri na mwiyuri angikorwo rutwo ndarekete maundu ma miaka ena ri riu ni hindi areka ni undu kwina githurano ginya he factory hau ya waru factory yo ya waru ri Kang'ethe ri rutwo amehingurire maita meri deputy president amehingurite rita rimwe president ni roka kuhingurwo na miaka 3 kuma yari kari gutiri kiwaru na kimwe kiri kia gurukia mundu wa Karau he kambuni iho etagwo Amak niwe ahairwo wira ucio na ni ya Moses Kuria akiheo kiganda kiu gia Karau na kingi gia Timau miaka 3 ri matire magura kiwaru na kimwe kia mundu wa Karau Kuria kambuni yo ne yake niwe wiku Karau no ureka campaign akira andu ria maguteithika koguo ndirenda kwira andu Akarau atiriri maundu maya mothe murekirwo ri no maria moiyekire kibibiri koguo mwikira andu akibibiri maundu macio ni mega indo icio ni cianyu mwareherwo muoe mwareherwo matangi ma mwai muoe mwareherwo fingerings cia thamaki muoe mwareherwo tuchui muoe mwareherwo kira giothe mukureherwo ona mbeca mwareherwo muoe no mbeca ni ndimwirite kaigi atiriri mbeca ici ni nume tondu ni cia arwaru a Kenyatta cia SHA ngamwira mbeca ici muoe ari mutakainukie kende kia Kang'ethe mbeca ici cia ruto ri na kindi kiri ni cia kurirwo broti itinukagio mbeca ici ndugathomithie cio mwana ndukanagure nacio mburi either uria na kanua tautau kana urihe thire gwa Cairoko maundu maigana tondu ni mbeca nume tondu mbeca ici ri ni cia thibitari na nikio ndirauga atiriri mwana kio uretwo Samiri na methuna aria angiri marahoya kura matari na mbeca tondu gutire kindu maiyite haya Mheshimiwa mwaka wa 2022 na ni woka kuria gwitu studio niwekire campaign muno atongoria guku Kirimaine ni wathiaga handu ukoga ni uyu kamuya guoko na ni magwatwika niwe niwekire nginya na Mheshimiwa Kawajiko campaign muno kuria Kiambaa atongoria ngi muno umuthi uyu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua urumagia andu ana Kiboi mahuraga muno aingi yao niki na yet ndenda kunyitithania na ritana riaku ria urumwe wa kirima kinginyitana atia hindi ria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arahura atongoria athure ni muingi thengio muno Kamau ni ma atongoria acio ni ndamekire campaign muno nginya Kawajiko na aria angi no ni ndoe ni andu ega maguthie kurugamirira andu ao
ya finance bill yokire ngemera thikiriria iwajiko nyamu ino mugoithie magithita kwiruto deputy wagwa ratwira tugoithie ndu akinuma muno guthire kiugo atajitire kawajiko kwa zanio mathire guthita na ni ndamerire ngemera atiri ndathikiriria andu aitu ri nyamu ino matirende thone ya kumahatiriria no ko twiti-ini ici tutikahatiriria andu aitu handu ha mekira ndamerire ri magithita kwiruto ngihurwo andu aya ni magarukire andu aria mamathurire kariu kuma Ebola yokari uraigwa makiaria matiraria finance bill yokari mararia jensi cioragwo ri kwi mundu waririe andu aitu maingatwo mawira-ini ri kuri mundu waragia kanitha ciahurwo ri kuri mundu waria kangethe andu magitiganirie andu aya ni akunyaniri aruriri ni akunyaniri andu aria mamathurire na riu ni ri ona ngicokanagiriria ruriri ri tutingikorwo na andu aria makunyanire ruriri bara ya mau kangethe ri yari bara huthu muno na muthungu ndangikarire guku miaka iri ni angiahurirwo ni mau na inoke bara yari tuhirio ni ngati na komerera na tukunia na kuda gutume andu aria makunyanagira mau makamonia ngurunga makamonia haha riria mau yamenyire biu muthungu ndakauma guku ri ikimenya strategy ria njega muno ya kuingata muthungu ri ni kwamba kurwa na ngati na tukunia na komerera na kunyaniria ruriri na no bara yathirire makingethanirwo nao ni mau kangethe angecemanirie na muthungu na ngati mugikuyu atigitie rithathi imwe arathaga mungati tondu andu acio marendia ruriri kwiruto ri andu acio marahura ruriri ruto akiruma agikuyu akimetaga kabira akimetaga aiciri akimetaga maundu mari arameta ri andu acio ni thina wa ruriri andu acio kono mehute gukorwo na andu angega ri ruriri ni rwarugama no andu acio Mheshimiwa Gachagua ri twathie ground na wanjeria thikagiriria ground uragikora he undu kumwe kuria moimete he undu urekwo number 2 ni gukora andu acio mena arumiriri ao diwe mariona kiria magikunyitana atia diwe ni ari kutondu mathie mecemanyo na ruto matireka gwa mari arugamiriria acio auga diwe ni ari kutondu riri tari mundu ndo kemani wa icuma gutire andu angeria gikuyu-ini athia andu akerwa kire kaini tukamura agerwa kire matingiaria kwiraia to ni akunyaniria ruriri na ruria ruriri ruragerera nio o basa ri gutiri mundu tangeheana tondu eheanagwo ni CDF na mujumbe uri uka basa ri ikoragwo yoho barabara ici irako kangethe ti favor mugikunya arutaga igoti na nagirwo no gwakirwo na itirako no ndo wa mubunge irako tondu ni arutaga igoti wira wa mubunge ni kwaririria andu ake na kugiria mahatiririo hau no ndira kwira wira na mubunge ti development kangethe there is no need wira wa mubunge ni guthondeka mawatho kwaririria andu ake na kuona wira ni urarutwo wega oversight tariu nyamu ino ya Ebola ri no yuke urage andu othe ono giko mwakirwo barabara ihiana thahabu ri ucoke uragwo ni Ebola barabara irithiagirwo no irathi cirako ni abunge ni njega ciana ici ngicoka irathwo rithathi maguru ya ruthogire irathwo maguru rithathi ri irithomagirwo no wetu maundu tu very important hari mu Kenya na mundu wa kawaida tanderia gutaukwo kigo giki gukunyanira ruriri ni atiriri ni kunyitanira na mundu uri oranyamaria nyumba yanyu ya ni riria ruriri rurarumwo kindi kia ikarite hau akihuraga ruhi kuu ni gukunyanira ruriri mundu akaruma nyumba yanyu akauga andu aya ni ici ni tumamenete muno ni andu oru muno magirirwo mathie mohuo njera ya Shimona Tewa na matikana coke matikana inuke andu aya tutikwenda magakuhiririo thamaki miaka 30 wikarite hau no rwa nyumba yo ni ruhi urahura we mukunyaniri wa ruriri gukunyanira riro ni atiriri kangethe andu indo ciao ni ngengere irahurirwo marutite mawira ahuria biashara nyumba ino itu ni maregete kurihwo ni William Ruto akauga matikarihwo tondu ni nyumba ino itu we mutindaga nake na ndungimwira ni uru kuu ni gukunyanira ruriri ciana ni iroragwo igakua iria ingikirwo irathuri wa maguru mundu ucio niwe mwena ake urauga niwe wagiriire mundu uyu ni abunda maucs na mauspeed ma nyumba yanyu we ndungiaria urauga mundu ucio niwe wagiriire ucio niguo kunyaniri wa ruriri no Mheshimiwa Gachagua we niwe murehi mundu uyu mundu ni wa murehire njugite atiriri maita maingi ndagutariria tukianjiriria ndahenirio na diare nyiki nginya mabishop ni mahenirio na naitiririe maguta nie ndiri muitiririe maguta ndi muoni uguo wa munyoro nie ndi mundu wa kawaida twahenirio ithuo no kai ngethe tugaga atiriri wika mahiti ati uru
uru ni gucokera no ngorwo itari mundu mwega angikorwo ni ndateithiririe muno kuhitithia andu aitu njage kunyita itemi nene muno kurunga na kuhakikisha irima riri turi tutigacoka ringi okay ndathikiriria andu aitu ri tonde muthio na ni ground ni ngwigua one term wathia gogo kaigua two term wathia gogo kaigua ndenda utwire mitaratara ria wina ya andu amarie na mugambo umwe makoro ni kindu kimwe mugikuyu haria ari mugikuyu wothe aruga to ninyona ni wendete urumwe mugikuyu wothe aruga one term andu ra marauga two term ni aria marite makahuna na ni anini muno ni andu anini ni andu ra marahangira nda ciao na no kihoto mahangire nda ciao kangethe ni ukorwo ndi mundu wa kuhangira nda yake ri ndigire office na ndigeiga no ngiga na ihuva tondu ruto ni yite mbeca nyingi muno ri hii ni angejitikirie ji 10% kon ndetikiririo riendaga andu aitu mahinyiririo na mabuto mawira na manyamario ri konde hangire nda yakwa tambunge ya marumagirira ruto ri ndigire mundu mutongu muno ndigithiaga na ndege ndigire na maundu mangĩ no ni nderutire ngihotha ngiuga nduike buria igongo na honokie nyumba itu andu acio marauga tutamuri ni andu ani taru ngithie kura karauri andu ayu UDA ni maroka huna mbeca nyingi muno he mwana kaitagwo Charles Karondo na ni murutira thirikari ni we chairman wa Communication Authority hari watho wa Kenya ndagiru ni guthiruka campaign ni ngotinda aku akihaka andu na mbeca mucemanio kaitagwo Charles Karondo wa kuria Murang'a kuria kiharo kwa Ndindi niwe uhetwo wira kuria Karau na against the law mutimia witagwo Rebecca Miano ni minister wa tourism handu hakendie Kenya ri atindaga Karau agika campaign akireceive defectors you know PS witagwo Wachira wa energy aturaga Karau no urarehe mbeca na makunia iria heno ku Karau riu ri andu acio marandira ku makioya mbeca no riu munyaka ni atiriri maroho ya mbeca andu acio magithie kuingira ndege makauga one time mokire ku gucokia maratathi makehana ngubia segide ko cia heru andu aitu makehana cia green ongithie ku gutiro na mungi ona ya heru mundu ekira hwa he mbeca akameikia muhuko tondu gutiri mundu ngienda kuweta nyinyo na wirubaru na kiama kiu koguo ri nyamu ino ya tutamuri no ya kuiya mbeca kwiruto andu amakimuiya mbeca no na gutiri mahitia muici kuiya muici tondu mbeca ici nacio ni cia Kenya ciekirete ciitio andu akira uri urume wa Kenya ri wa Mugikuyu ri ni mwega andu 98% me hamwe 98% percent ile ina Ruto ni 2% na ni mbeca cia kerenda na nikio kurabangitwo na ndagutariria na guhe kahinda ngutaririe mubango munene muno uria ni na andu aria manyumaga thutha tungihitithanio na Gikuyu na ndakwira mubango ucio wa kurehe bara ya ile mirurungano tucoke tuigirirwo andu igathukio itu gukatuika na ithuĩ uri kuri kaundu karabangitwo kanene muno na iguru twakiaria na mukomeni akiaria ati Gachagua ni areta andu akunyandia ruriri ati ni arauga nyoka yuragwo na matumbi na ni horo wa mane gudirauga no ni njaragia kindu gitagwo figurative language ni njui language muno kuraga nyoka na matumbi ni kuga atiriri githurano indi kira kiroka Ruto akiinuka ri ainuka na andu ake tondu matigwo ri tutinahonia murimu ni ndirauga mundu ahuru kana eko anything ona Ruto Karau ndathaithirie andu maregete mamuthikiririe na aria makarani na ni ingi muno ndari cia kwaria magithi marakarite matenda kumuthiki menda kumugiriria ngimera matikamugiriria riu ri kurabangitwo atiriri kagene no igure ngira Ruto ni warutire office ni ugeretie maundu maingi muno kujahutia ngoro-ini cia andu aya ukajigirira igenyo ukauga ni ndatunyire my brother indo ciao ukauga ati ni hirite mwiritu ugicoka ngimuraga maundu ma maheni ukigeria kunjambia ati Gikuyu kimene ngimura Gikuyu gitingimena ni ngoro-ini yao riu kurabangitwo atiriri mubango munene ni mundu wetagwo Mukomen andu aria masupportaga Ruto ri maje kuhurwo maje kuragwo nigetha gutuike atiriri Gachagua tondu ni augire akunyaniria ruriri mahurwo ri na nyoka yuragwo na matumbiri nikio andu a Ruto marahurwo nikio andu a Ruto maraingirirwo no Gachagua ndaugire mundu ahurwo bara ya mwiri Gachagua augire bara ni githurano ini kira kinene ati haria irebe-ini turage nyoka na matumbi akunyaniria ruriri othe Ruto akirie cugoi na umainuke guo niguo ndaugire neyo ni opposition yakwa na ni ndauga nginya umuthi uyu githurano ini kinene tukoraga nyoka na matumbi tukaingata Ruto na andu aria mabumaga thutha riu kurabangitwo atirika ngethe gugacario mundu wothe utwikaga ni supportaga Ruto one uru utuike miario ya Gachagua ri ni era tumadu aya mahurwo he mwiritu wetagwo Rachel Wadeto wa kuria Mwiki mubango rabango ni mundu wetagwo Kipchumba Murkomen
uria muiritu ucio agucinwo no ni hakwa ndi na wiro ucio gwire gutaririe ndigo kwa itumi tondu akire kumwona thibitari na ni andu ingi muno macinitwo ni andu ingi muno arwaru na mukomeni ndari thibitari kumwona ndirenda wone connection iyo muiritu yagicinwo gwatuikite muiritu yacinwo ri gutuike yacinwo ati haha nyondo-ini ri ni acorete mbica ya ruto ndiwe nyondo-ini ya mutimia wene wamiona ile hani njore mbica itondu mundu ri ukagirwo ni kumenya nyondo-ini ni hacorete tu ni muturi wake kana uria magikomanagia nake ndiwe haria mukomeni mani na ruto mwamioneire muiritu ucio ri agigethie thibitari athie thibitari ri mundu witako mukomeni na ijikaja magithie kumwona na ndio ne ariti muno mukomenya kuga ko mire tu rashinirwo ni undu ena tatu ya ruto ni undu wa maundu maya makuga kunyania runde mahuru kuri andu aingi muno bakomete Kenyatta na thibitari ciothe Kenya amwe marathitwo rithathi angimena mutino wa barabara angimathecetwo kahiu angimahuritwo ni mikora mukomeni minister wa security ndari athi kuona nomwe ndari athi matire mathie na IG kuona murwaru nomwe mathite kuona muiritu tondu mari utetine ati arashinirwo tondu ena mbica ya ruto tondu Gachagua ri ni augire andu aria matenda mena ruto ri makahurwo githurano-ini uria kurathire na ningukwira muiritu uyu riria ataririe uria ahurirwo makeigwa ti uria marauga tondu maugaga ati acinirwo ni tondu wa mbica ya ruto muiritu uyu akiuga acinirwo ni andu mamwitagia mbeca tondu ni athite State House ena mbeca na tondu moya na mbeca ni mbeca icio mamwitagia muiritu uyu agitariria rira mukomenera kaja mathire makiona muiritu uyu ahona ri aria ndeto ici ri ni ciathie mugaru no tureka gate decision yake meko muiritu cia kuira muthenya ucio akiuragwo oragirwo aini ucio muiritu ucio nikuragwo oragirwo no oragirwo tondu ni erire mukomeni na kaja acinirwo ni andu mamwitagia mbeca ruto ri ni aririe ndeto icio ruto ti mutwiria tivirithi amenyeire ku ruto niwe wataragiria atiriri muiritu ucio no nginya acaririo kihoto giake aragia niki uthuthuria utarikite nginya umuthi uyu ri andu aria muragira muiritu uyu ri magite kunyitwo niki matoro igotini hanyitirwo mwanake umwe murata wa muhurire thimu kumarongai tondu birithi yake njirire muiritu mwanake ucio ona ndari scene ni kwaraniria maraniria na thimu niwe maragaria kuigirira na maragaria kumwira atiriri andika uge atiriri kuga Gachagua uga andu nyoke cino na matumbere nikyo gatumire mucira muiritu ari na tatu mwana kyo cyarauga bana maragaria kumuigirira riu ndirauga atiriri kurabangitwo atiriri muiritu uyu atwikane akua na atwike akua tondu Gachagua ni augire nyoke cino na matumbe kamwana getagwo Ngaruya Junior niko karari next na ndenda kwira andu amacera na ruto memenyerere muno na kokaguthu gutwike kamwana gatone ga support ka ruto ri na ni karuma Gachagua ri nikyo kaguthu we uraruta ndeto iciko ni ndirakirwo ni borithi no borithi ici ri ni ndakaru tondu one shard iraruta wira insurance yao ni matunyirwo ni marerwo maumagaria mikoreka huri andu na gacina indo cia andu borithi irakarite muno by the way borithi twina 90% cimwe na witu irauga atiri kiganjo cia thomithirio kugitira indo cia andu marero ni mukomeni maumagaria mikora ikahure andu igacina indo cia andu marero mathie kanitha-ini witima mahure Gachagua na akristiano na ni borithi ni ndakaru riu uria kurathie ni atiriri fairo ya atwirio ndererwo atiri he seneta gwiku Nairobi mutumia niwe mabangire nderecio na mukomeni na heiru arutire ngiri magana macio matatu andu aria mahurire mujitu uyu no ru fairo ya borithi marajira ni gukinywera kinyu fairo ya irorota mukomeni ikorota seneta weho mutumia nio me mageru no gutitanikia mujitu uriku uyu riu ri njire Ngaruya Junior emenyerere tondu nu uracoretwo muiritu ari kare marenda kamanyite Ngaruya Junior mamuguthe mauge nake aguthwo to ni support karuto mundu uyu urarugamite karau ara defect wetagwo Paul Waigajo emenyerere muno niwe marabangite next mathie gwake macine indo mauge cia cino tondu ni araumire DCP arathie UDA koguo ura kurathie ni atiriri araumire DCP niki ari no gutumwa tumetwo ni raiguire senator wa Nandi akiuga atiriri wetagwo Cheragai arauga ithuiri ni twibangite ku DCP ni twekirite andu makarugama na DCP mathurwo ni macoke mwena witu araugire gona kanwa gake na ni uhoro wamba twina andu aingi muno tutumirwo moke DCP no ni andu aruto mehithite no munyakane tukimoi tukunia tutingihota twiruri takagogo mundu ucio wetagwo Waigajo Paul riria okire ri andu akara ni mangorire makijira mundu uyu uri ni gakonia
na nĩ mũrata mũno wa Sabina Chege na matũraga na Sabina Chege na nĩ moĩkaine gũtirĩ mũndũ ũtoĩ koguo rĩ ũyũ ona angĩthurwo rĩ agacoka mwena wa Ruto mwehutie gĩthurano-inĩ yũria andũ akara atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũĩ handũ haniĩ ndĩmwehutie rĩ mũtithimo mwehutie inyuĩ makĩnjĩra nĩ ũguo ndeto icio igĩthiĩ kĩhunja mundu ucio akite campaign ya hũthĩrire milioni 50 ari na billboard ya nomination ari na marori andu akara no menda kumuthura riria ndeto cia kinyire ate ni mukunyanĩri wa rũrĩrĩ andu makimurega magithura kama wa ngotho riu ri agicoka kuri aumite ni araheirwo bodi etagwo ya unclaimed assets riu kurakibangitwo atiriri nigetha Rigathi wa Gachagua na DCP maigirirwo ri mikoretwo mu ni mukomen na akuria ithie cire indo cia Paul Waiganjo gutuike ringi tweka atia koguo gwenda kwira andu ara maceraga na Ruto atiriri mwimenyerere muno mukuguthwo nigetha Ruto approve point ati Gachagua ni mundu muru ati andu a DCP ni andu oru ati guku kirima-ini ri mundu wothe wa Ruto ri ati ni marenda kumuraga ni marenda kumuhura koguo ri no mamu sacrifice inyu andu a Ruto maguthi omwe eri atatu makienda kuprove point niguo ndirakihua coro gauga atiriri mwaigua mundu ono omwe uceraga na Ruto kana waragia ndeto ciake uguthitwo uhuritwo ndeto ici ni mukomenyi bangite aya tobe tukiria nigetha tugena kaida ga kunywa tumai na tone wagota uhoro wa nominations cia DCP Mheshimiwa wa Gachagua tugicokereria riu tukurora uhoro wa uteti wa ciama no ni ukujetekeria ni ukutwira uhoro wa thabari no rari nayo kuria Ngeretha tondu hakanyoni karoiga rugendo ruru tinathie wega tukada kumenya diaspora marakwirire atia muroreri thini wa studio twina thini wa gote mucie Karen tuna Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Deputy President wa keri wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kiama kia DCP tobe tukirio mwemerekio ni wa imwe kwa imwe kwetokira Inoro TV na Inoro FM ndugathi haraihu amutita guko kumago Muthenya wa gatano tariki 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni nderetino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Makiria ma miaka 8 mukoretwo mugitwo na ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihenduka mweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ riu riothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ ni macenjirio mĩtũrĩre yao ino to investment tu ino nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikurutire wĩra wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative tukuigithia uigithagia nigucenjia miturire ya andu aingĩ tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana tuhurire thimu kuhetũkira 0709 888 222. Ungienda rutuike rugambi thiini wa thimu yaku hinya *812 *790# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Good, na wega nĩ twacokereria ikereka rĩa gũtiriha gĩikaro na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP imwe kwa imwe tuguko gwake muciĩ itura rĩa Kĩrĩanĩ na urerorera Inoro TV na guthikĩrĩria Inoro FM ndereti ĩno. Mheshimiwa nĩ ũrarĩ kũrĩa Ngeretha kwa Nyakeru arĩa magĩtwathire arĩa matutongoririe urakĩrĩ gũkĩona andũ arĩa magĩkaraga kuo no wĩrĩga gũthiĩ Amerika thabarĩ ici igũtwarĩte atĩa? Cindwarĩte wega mũno tondu nĩ ndirathiĩte kumagara gũcaria andũ a nyũmba itũ na Kenya ndarĩ Amerika kwaranĩria ngĩikara mũno Amerika 6 weeks ngĩcoka Ngeretha ndirabangĩte gũthiĩ mweri mũno kũrarema
tondu riria maguta mongereirwo itanathia andu a Kenya nimanegenire muno na makiuga matikwenda rigijia ume guku tondu no atuikire mwaririria wa bururi uyu na kwaririria mundu utari hinya na mundu utari thauti ni ndi maragiriria na nogyo riria maguta mongereirwo ukujura ihoro wa kunyaniria ruriri abunge acio othe maceraga na Ruto gutire waririe na gutire ungiaria tondu wira wao no kuhinyiriria andu na hamwe na Ruto riu gikirwo ni andu ngicoke thamari yari ya mweri umwe ngimitinie gitwika ya kiumia kimwe in fact dagiriwo na guthie mweri 16 ngituma John Methu titomado twahitanire na ku acha gutire ndo wahitanire da ona ya thamari ya bire gutire ndarire uma guku dagiriwo ni kuma guku mweri 14 no dia umire ndacokire kuma mweri 22 tondu ni twari na nomination Kalau na giona nomination iyo jikari guko ndimerugamirire na yarikia guthira ri angiko kuri miarie kwenda gwikwo iria ira gukurehe andu hamwe jikiro guo ndatumire senator gwitwo Methu arugamirire igongona ria kiundu ire ria rinene muno ritagwo Mulima Festival na ni Methu wathiri akinugamirira koguo ngete wiki imwe ngicoka ngithie wiki imwe koguo mibango ria othe ndabangite ya mweri umwe othe ngikanja koguo ndekirio micemanio 3 na ngithie kanitha na ngioya thiku ithatu kuona andu aitu matura na my sisters eri umwe ikarite London miaka 25 no ngiwikarite London miaka 20 ngithie guikara na twana twao tucucu na gukenanira nao na andu a family itu no ndagire na mweke gugicera kuu twaria na andu aitu no dine kaicera rira ndendaga ndekirio micemanio iri na andu aria mekou Kenyans gicoka ngithie kanitha wikwa PCA gicoka ningacoka kuo ngithie ninguthie America kahinda karaya na turarikanira na andu acia UK micemanio macenjie ngithie America thiire London kiumia kimwe njike micemanio 5 ngicoka ningi ngiuma America ningi njoke kiumia kimwe njike micemanio 5 rira wika micemanio 10 thini wa United Kingdom andu acia diaspora ni andu ega muno na ni maigirite kiama gitu kia DCP na maratuteithia muno ona ni mateithie mwanake ucio wa Kalau tonda kiri kindu makimugurira ngari na makimuhe mbeca cia maguta koguo igicera yakwa riari riega no andu aria magituthuire marauga ritiagirire na ndiu mangikemenya ate tondu ritiari icera riao na matio itanya riakwa riari ririku ni tumenyi na mehemehe ire ndaigua gita mehemehe ndeto nyingi itari na kureire he mundu uyu agana namukirwo wega riu eri tiwe uranyamukagira na ndiakwirite unyamukire nine nijura ndiramukirwo ni nijui kana ndaigire namukirwo wega kandi ndamukirwo wega ni nijui kana icera yakwa ndiragerie kandi tinagira kari na kuona my sisters ri tuteregaine ri ona no undu mwega na ona gukiona andu aitu aria meku kugwicera riu nirathire riu neguo aya ndigutindika makiria maicera riu no mheshimiwa Methu senator wa kuria Nyandarua urora batiriria gikiro riu niwe secretary general wa kiama kia DCP mwikou ni ugire we niwe engine ya mungethaniro we niwe kuria mungethaniro we ndio kusema utari kuo gukoragwo kirete mungethaniro ndukoragwo wina mandasho ndukoragwo wina mayo ugiuga ate hau na tukiria cia mungethaniro ri tongwenda warie ta ndeka igiriri muri o hamwe andu a mungethaniro na tukiuranika muri o hamwe ri ndiramanisha andu aria muranda gite giki gikarirwo ni William Ruto president na hena miaho wa ODM leader mwananchi na ogoreto leader ground ta adresi horo wa mungethaniro mucio wabe John Methu ni mutongoria muthure na ni mundu mugima nena maoni make mari angenda kuheana na uria ngiuga macio make mungethaniro ni mwega na ni muno rathio wega na twi hamwe twina maundu maingi muno tutatwaranaga hamwe gutire mundu tari na kiama giake no kare kaundu kamwe tuiguithanitie ati ora gugathie no nginya tukaruta mundu umwe mutongoria umwe akuranira giti ya president ukarora ki nigetha muone ucio umwe ni tukaria turauga atiriri mundu abe acokaniririe kiama giake abe yake giti kiu na ndirakienda kwa ndirakienda muno muno ni ukarugama ndirakienda muno tondu ni ngithukia ri ndina uigiriki wa kuruta mundu ucio giti-ini na ndina kioneki gia gutongoria bururi uyu wagire ni ucokia haria mwai wake Kibaki atutigeire na tuna maundu maingi muno turenda gwika ma githomo
maurigitani urimi maundu maingi muno Kang'ethe ni twiragwo tutire na vision tutire na ki no tinda tukiaria tondu wiro ria wi mbere itu ni gwamba kuruta mundu uyu tondu ene kirima ni kirima nditi no ngija tutindike na nditi muhuthu na ni kiandu ingi marauga reke Rigiji akorwo ni we tondu ni oi mundu uyu na Rigiji ena mayo magutindika mundu uyu na energy na ni ndindikaga muno ndaiguire muthuri etagwo Mburu Odinga akiuga ati ndangiruta wira na Gachagua no kaigua nginya sentence yake aria ni ahumire ateno coro gagogo Mburu Odinga ndigienda kuruta wira na Gachagua nginya ga sentence kaguo kaigua ni wira ni kamuri nginya ndahota nginya kwaria riu ndiona riu tunginyitanira tutwarane ku na angikorwo cio no uratindikira William Ruto githurano no chief campaigner wake wira waitu ni muthu muno tondu nginya mayo ndari energy ndari nayo ithuĩ tuiguithanitie atĩrĩ Kang'ethe o ũrĩa gũgathiĩ ni tugaikara thi turute mundu uyu nie gati wa Gachagua ndethukia ndiraigua ndina uigiririki na ni ninjagirire kungigatuika tinie uria ukorotu nie na arumiriri yakwa ni tukamunyita okay ni njira ile kuika murona taika huthika kuorota na ugete kwa mukwanira mundu cio mwaka uyu acha turawire atirire tutingitikira ni tukuhurwo ni William Ruto o mwamonerera tukumone akuhurwo muno uri Mwai wa Kibaki nigetha tuike single presidential candidate wa opposition 2002 atangathirwo mweri 14 mweri wa 10 githurano kirikia mweri 27 December mieri iri na thiku 13 gatagati koguo hatiri haraka mweri wa keri wa gatatu wa kana tuticereirwo na no wega tuge na haria mwisho nigetha we huta ugathi uri wiki koiko kwi mundu kaigua ndana iganira othe maugite ni makaiganira na turarira mucemaio na ndira moririe matiangiwe kungigatuika tiweri ni niire ni ukanyita baru Kalonzo kungigatuika tiweri ni ukanyita baru ngania na ndiramera mire gati wa Gachagua Fred Matiang'i kungigatuika niwe nie na nyumba yakwa na nyumba itu na arumiriri yakwa na indo ciakwa ngagwikira campaign kinyo hitukira ndekire William Ruto Kalonzo witu my cousin kungigatuika niwe kuzo ni ukamenya njitagwo gati wa Gachagua wiro ndarutire Ruto hatire ndarutire ona ndiari na hinya ora ndi naguo na uigiririki na gwitikirika nie ni ngaruta wira munene muno Kalonzo Musyoka wa gukuhuranira utuika president wa Kenya koge kinyane na wetagwo uguo twakiario uguo turaiguithania Martha Karua na my sister kungigatuika ni Martha Wangari wa Karua ona rikio gikeno giakwa ikorwo ni Martha ni kwaria horo wa mandu yanagiria kayo ke twaria horo wa magutiri mundu tendete andu wao twaria horo wa mandu andu magaria kuyugithia ukabira andu gutiri mundu Kang'ethe utendete andu wao kungituika ni Martha Wangari wa Karua nikio gikeno giakwa kungituika ni nikio gikeno giakwa kiria kinene angikorwo tini Martha Wangari wa Karua no ngene muno kungituika ti Martha Wangari wa Karua ri kazi ni witu ri uyu gwitwo Kalonzo ri akiri mundu mwega haya by the way mundu witagwo Matiang'i ri akiri kazi witu ni muruti wa wira mundu witagwo Sifuna ri akiri mwanake mwega ni ndiri na problem na gwenda gutaririo muthi uyu tuge ni ndiri ready gutuika president wa gatandatu wa Kenya andu aria ange magitikira kunyita mbaru kungigatuika twaria tikathi wa Gachagua tuwe wina uigiririki wa kuhetia William Ruto ri ni mundu ngiri either ni Kalonzo ni Matiang'i ni Sifuna ni Martha Wangari wa Karua no ni Kang'ethe wa Kamau ungituika wina uigiririki ucio utuike niwe ndigiwikira campaign nginya kwa maitugu ukenje maitu nyina wa Kang'ethe ndugithura Kang'ethe ndaguthaira maitu uguo niguo ni hiana atire Mheshimiwa Gachagua ririo kwaria ri tondu ni wetitwo mukabira uyo mukabira ni na ni ucokagia ni muciragia horo wa agikuyu ara matekera guku gikuyuini andora matari Nyeri Murang'a Kirinyaga Kiambu na Nyandarua agikuyu acio me Eldoret ri na Kitale ri na Mpeketoni ri na Loitoktok ri niyo mena uruginya gutukira na niyo marajira mwana witu ndugacoka na thuana ndu witu tutikwendio guoya ringi Kang'ethe gutire mundu we Eldoret kimahitia gutire mundu we na mugunda Loitoktok kimahitia gutire mundu we na mugunda Molo kimahitia security yake gutire mundu gutisha mugikuyu ringi ndeto icio cia kwereria gikuyu guoya no nginya ikinya mwisho tondu ni jigu akwerwo bana huyu Gachagua akumbuke wakikuyu wako kila pahali Kenya kwa kaye mahitia kaye magirwo gukorwo Kenya no ni itu
ndeto icio cia kwendia tuguo no nginya ikije mwisho na githurano giki nikio turauga Mũgĩkũyũ ndakwenderio guoya agwĩka ũrĩa kwenda na gutire kundu wa gutwara tondu katiba ya Kenya ri itikiritie mundu wothe guikara anywhere within the Republic of Kenya. Kang'ethe gutwikaga Gachagua na andu ao ne akabira mari ohoro wa urumwe wa ruriri no baruya cia cira ikauga baruya yitanere gutire mundu waragia tarau marari haha Naivasha marauga gite kia namba ire no nginya manengerwo gutire mundu uriraria kuga mena ukabira ko ni ndiracemanitie na andu aitu tukauga no nginya tunengerwo gite ndito yigire Kenya ni ungiciguite ndware ri araria gicumari mena ruto akirumaga Mũgĩkũyũ akiuga gore turi andu oru gutire mundu rogwa ni mukabira kabira ciothe icemanagia kwaria maundu mao igatuika gutire thina yo ni Kenya ri njega no ri gati wa Gachagua ri angiuga Gĩkũyũ matige kumomorerwo ni baba njuru angiuga kirima kinyitanire ni baba njuru kaithue turi second class citizens Kang'ethe bururi uyu nie ndingiconoka gwitwo Mũgĩkũyũ tondu Kang'ethe nie tini de ubira Mũgĩkũyũ nie ndikirie marua kwa Jehova kiuga jero ndi Mũgĩkũyũ na korwo Ngai ndendaga gukabira Kang'ethe ri angiathondekire kabira imwe yetagwo Kenya ya itari kabira igire aragio ndu umwe no Ngai athondekire kabira vote tu ari na gitumi na ithu Agĩkũyũ agithondeka turi igire kuri gitumi kiria giatumire Ngai eke uguo gutire mundu ringi watwenderia guoya gutire mundu ugatuma ringi ati tuigue ati tutiagirirwo ni kwaria ati tukeru ria kabira Kang'ethe tutingimeno na twemene na nikio ngũigua giturwo muno handu ha ruriri okay andu ni maragite ni nguturwo muno riria osa normal akuruma ruriri kidike ikarita huna ndagiaria ni nguigua uru muno ni nguigua uru muno riria Kimani wa Ichung'wa arauga Gachagua ni mukabira na ni Mũgĩkũyũ na ukabira rutore rutwina guo ni kuga atiriri ni tunengerwo kiria gitwigie igoti ni turutaga inene ni tunengerwo kindu kaigananye na igoti ritu ni tuheo nafasi tweke biashara andu aituri ni marihwo mbeca ciao andu aria maraka nyumba ni itige kumomorwo kahua aituri ni karihwo wega mashani maituri ni marihwo wega andu aria mararuta yuko na irohiri ni matige gwikiri indo ciao iguru wa marori ndaria maundu macio Kang'ethe ri ngerwo ni gukabira ni ngwire atiriri yanagiria kayo na njiri andu itu gutire hindi ngaconoka na ndigatiga kwariria nyumba itu he mundu rahurire thimu ira na ndiramukania muno methoni marari na press conference maratetera andu akirima muno matige indo cia guthukio ni kuria na mukomen mundu arahurira thimu aranjira riu kiama giki methu arariria andu Mount Kenya ni gikuoneka ni kia ukabira ndiramuria atiri andu acio ndamariririo no ko matirahurwo ri methu ndangiaria ndiramwira twathi gwa Kalonzo ri tuigubaraga ni borithi micemani ya Kalonzo era kagirwo ni borithi mundu cio no twoka kirima-ini ri borithi ni gutuhura tuhuraga na mikora no twathie Kamba tutihuragwo ndiroria mundu ucio atiriri twathie kwao kwa Baruhia ri tutihuragwo ni borithi ndiramuria riu ri Mũgĩkũyũ tondu ni arakihurwo ri ni anyamaririo ri ni abangirwo maundu moru ri methwaga kumwaririria ri akwariririo no na nikikira atuma unjiri ati kwaririria Mũgĩkũyũ akihurwo ni ukabira urauga ni ukabira niki ndiramwira ni ri ndirakohete gitio muno na gitio ya kwariwe ni giathira ati we na wi murata wakwa ni urahurira kunjira atiriri ati ni kwahitana muno ati methu guthi haria kiama-ini kwariria Mũgĩkũyũ ati kiama giki ni gigutuika ni kia ukabira ndirakimuria riu ri kiama Gĩkũyũ giki na Meru na Embu ri urenda maririo no tariu ri kuria Meru ri rutu arenda kuiya mutito wa Meru Forest ikamagana meri ati ake State Lodge na ake golf course andu acio maga kwaririo ndi gathi wa Gachagua andu a Meru ri makwaririo no kuria Meru kundu gwetagwo Imenti North gwetagwo Igembe North andu Meru maroragwo ta nguku ni bandits kidiki haure deputy president ndangihota guteithia andu wao andu acio tondu andu aria me thirikari-ini icio kunjiraga Gĩkũyũ maihurite thirikari na Meru ri Meru yoragwo ni bandits na ng'ombe cia wikaiyori gutiri uramateithia riu mundu uri uteithagia andu aya nini na timu ira njeraga nayo no nginya tuheo na ithuĩ yathi so turi andu a Kenya nyumba itu yerekerwo ri tukamigitira haya ni kurikia turarikia ndiaritwo ni andu ngurie tondu kwetukio kwatukirwo ni mbunge cia bururi we kuherio kuma wabici ni kugwetagwo ati kuhagurwo ri ni wambekire cira igoti-ini koguo tutikoingira muno tondu cira ukire igoti-ini no ni urera andu ni ukarugama then undu umwe wathitangite wari giti giki wahagurirwo kia deputy president de kuona mawakili maku marugama makoiga anga ningi ndu kwenda gucoka kana cira ukieherio
wandu renda riu ningi gucoka giti kiu weheririo na njira iria ukayaga ukagwa ndiari njira njega ukaruga matia kwena cira ukaruga matia weheririo giti-ini ni bunge atiriri Kangethe tiba yake yugite atiriri deputy president wa Kenya agirwo ni guthurwo ni andu ani ndathurwo ni andu uyu wiho ni bonoko tondu ekirirwo ni mundu ni muruti wa wira wa Ruto na nikio kirima kiraru moikarite hura na ngiaria tondu mweme uria muhete wira ni wa turumu koguo ndakararia mundu uria mwandikite tondu ucio no muhete wira ni muruti wa wira riu ri muruti kitonga yake ka waruma gikuyu no rume miru nae aikarite hura na ngiaria ni ndathurwo ni andu 7.2 ngeherio ni andu bunge 200 mekindu ngeherio senate ni andu 30 andu aya matianjeheririe na ndingona ona rarikia kweherio ri Ruto ni erithu ni icumu atiriri mundu uyu warikia kumuheria thutha wa wiki igiri kirauni kiaguma mutwe ni mabati ndakaigwe karingi na ndukamuigua ona ndangituika chairman wa Munanda ndina ngumo maita 10 mara ndari nao ndigiti-ini in fact ndirahoya Ngai ndingeraga ni ndarutirwo giti giki dio ndingireka ate Ruto akiugiririo ni andu tungirugiririo hamwe nake ona dio ndingikaga ate angihituka githura-ini kugiririo ni andu riu njugi atiriri katiba yake njayugite atiriri section imwe kauga atiriri mundu eheretio giti na kuhagurwo ndagirwo na kurugama okay section ingi nayo na 89 ni kauga atiriri mundu ndagigirio kurugama ena cira igoti-ini na ata exhausted remedy iria ciothe ciitikiritio ni watho watho ugite kwina magoti matatu high court of appeal Supreme Court ni ndina cira wakwa ni urathikiririo no gatuo muthenya wa Jumatatu na ngwenda tu kwira andu a nyumba itu majige mahoya-ini niguo uria mahoire kuma ria ndarutirwo wira na uria marugamite nani na ngacokia ngatho mathie na mbere na guthaitha Jehova andeithie Ngai ateithie cira uyu higa riri njikiritwo ngingo njehererio no ngia kuhetio gutiri na thina no uthithithie court of appeal na ndingithie court of appeal the Supreme Court ndingituika biu ni ndakihuma Supreme Court ni gwakiregwo ri njiganire nditongoragia ndi wa Munyoro tona riu ndiratongoria ndi wa Munyoro na gutiri obici ndine Kangethe na no ndiratongoria na andu marathikiriria no ndina mwihoko atiriri magoti maitu ni makurugama na kihoto na Rigathi wa Gachagua family yake na arumiriria yake ni makona kihoto muthenya wa Jumatatu uguo ndera kwira andu aitu majige mahoya-ini na muno njiri andu arokarao ona makijigaga mahoya-ini kindu kimwe mangijika ngene ni mangiheana giti kiu kwi DCP Matunya William Ruto machokie gitio kia nyumba itu na ndi mutongoria wa nyumba iyo no ngene muno koro kuri kiheo andu arokarao ni mangihe ta Rigathi wa Gachagua na nyumba ino itu ni kudeliver giti kiu nigetha William Ruto na andu ake matige gutwitha maraya ma mbeca matige gutwagira gitio na gutunyururia na gutucambia kwi nduriri iria ingi ati ngi no mbeca twendaga na twaheo mbeca gutirundu tutangika koguo uhoro cio uri iguru wao na nie maundu jeterire maundu macio meri ni important kuri nie na ruriri ciro uyu wa Mande na githurano kia Rukarao Mheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kima kia DCP bururi oni tuonete kaingi andu marari mataraiguanaga kiuteti reke ndikawite uthu andu mataraiguanaga kiuteti magicoka magakinya handu ni mageithania ni mahembaniria ni maruta wira me hamwe hihi ni tukona muthenya umwe Rigathi wa Gachagua me hamwe na William Ruto mageithanitie mahembaniria magitano ringi my brother na makiruta wira hamwe no kuhotekeke no he kaundu kamwe tu angihingia nigetha tuhote kwaraniria mena kindiki magiriukia ciana citu iria moragire cia jensi ri no twarie oguo tu ndirerwa atiriri kwina andu mekorwo magioka uko kirima-ini na ni gikundi kiroreka kiri na hinya kiroka gukiaria gikundi kiretwo gikundi kiratongorio ni ya Senator Sifuna MP Babu Wino na akina Pauline Njoroge wanapanga kuja kutembea Mount Kenya. Je, wamekaribishwa kabisa? Andu acio ri Sifuna ni ya one term
mundu wothe rauga rutwa inuke na koje mirigo inuke ri muranga witu ndirigwa nimakwenda guka thika wamekaribishwa na ningwenda kwenda andu athika na andu akiambuma mamukire anake acio ni anakega na uria turauga noguo marauga niguo rauga mundu ainuke nigetha buri urugame no njugia thirika ngethe itanarikia ithuĩ tuonire thina ta nyumba niguo ikina ngari ene twakinya rũĩ tukĩgũtumĩra tukiona mathĩna maingĩ mũno na gĩtangĩko kĩnene mũno maũndũ marĩa twaigithanirie na William Ruto nĩ ndaremirwo nĩ kũmatindĩka mahinge tondũ ndiarĩ na kĩndũ gĩa kũndeithia ngĩaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ tool of enforcement twarĩkia kuona thĩna na twaingatwo kĩama kĩa UDA rĩ nĩ twaikaririo thĩ nĩ athuri na retired civil servants na andũ arĩa moĩ maũndũ thĩinĩ wa kĩrĩma makĩnjĩra mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ gĩthurano tũtarĩ na kĩama gitũ na makĩnjĩra mũthenya ũngĩ kiura gĩkĩaga tũtigathiĩ ikina ngari ene makĩnjĩra thondeke ngari ya rũrĩrĩ njoke ngari ĩyo yatuĩka ya rũrĩrĩ rĩ njaria arata kuma kũrĩa kũngĩ na nĩ njega tũgĩthondeka DCP na tũnyitanĩte mũno na Maathai na Mbarucia na andũ arĩa angĩ na kĩama kĩu gitũ nĩ gĩkũrĩte mũno ithuĩ angĩkorwo nĩ ni ngũnengerwo bendera wa United Opposition nduĩke president nĩ ndĩrabatara thigari cia kũigana cia kũndeithia nĩgetha hote gwathana bunge na senate thigari nyingĩ na thigari njega kũngĩgatuĩka ti niĩ rĩ nĩ tũkũnengera mũndũ ũngĩ rĩ tondũ mũtino nĩ mũhiũ kwĩ ngoma rĩ na shaitani ndakomaga rĩ gũthiĩ hihi kũhĩtane rĩ toguo twarĩ na Ruto agĩtũgarũrũka rĩ tutirenda kuga no tugwika mahĩtia hihi no turenda kuga mũgĩkũyũ augaga kwĩgita ti guoya njĩra ĩrĩa ithuĩ ta rũrĩrĩ tũngĩkorwo tũtarĩ na thĩna rĩ no gũkorwo na kĩama kĩnene kĩna andũ aingĩ andũ ega nĩgetha na kũngĩtuĩka ti ithuĩ tũkũheo gĩtĩ gĩa president nĩ mũndũ ũngĩ ũkũheo rĩ maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria rĩ ndangĩrũga na ndangĩtũcenga tondũ hau no Ruto atũcengeire tondũ twaingĩrire kĩama gĩa UDA thigari iria ndeciragia nĩ ciakwa rĩ itiarĩ ciakwa ciarĩ ciake in fact nĩ cia ahũthĩrire gũtũhũra na kũhũra rũrĩrĩ na nĩ ciahũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ kũnyarara rũrĩrĩ na gũtũhinyĩrĩria rĩu ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ niĩ ti ciama ingĩ ndĩramena na ndirĩ na ũru na kĩama ona gĩothe kĩrĩa ndĩreka no kũrora ndĩrarora mbere na ngatarwo nĩ athuri na andũ othe ngerwo atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩ athondekire kĩama gĩtagwo ODM kĩrĩa gĩikarire mĩaka 20 na Raila rĩrĩa atuĩka president wa Kenya no gũtirĩ thirikari atharaingĩraga tondũ ararĩ na kĩama kĩnene kĩna mbunge aingĩ ega athiki ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ atĩrĩrĩ kana nĩ niĩ ngũrirũkia bendera kana nĩ mũndũ ũngĩ ũkũrirũkia bendera mwĩgito witũ hinya witũ na ngo itũ ta rũrĩrĩ nĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe kĩnene no wa gĩathondekirwo njega nĩguo mũcima and nĩgetha twibange nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩiguithania na mũndũ wothe kana ndũrĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩrĩhakikishaga maũndũ macio nĩ mekate no tangĩtĩkĩria ngũria atĩrĩ Mũcima Rigathĩ wathondeka kĩama kĩerũ nĩ kĩna kũrarĩ na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna Jubilee ĩrarĩ kuo mĩaka 10 kwarĩ PNU ĩtongoragio nĩ Peter Munya kũrĩa kuma kũrĩa Meru kwĩna TSP kwĩna TSP nĩ ya mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ũtigana nayo kĩũnjũrĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ĩyo tigana nayo ĩyo kabune kahiru baruka Ruto gĩa kuria chamani kazi icho nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ndingĩthiĩ kuoya kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ gĩake na kĩrĩ okuo nakĩo ndingĩrathiĩ gwĩtunya Munya kĩama gĩake na niĩ ndarora tondũ ngĩkoretwo kuo rĩ mũtikĩgĩa coalition ũtirĩ thĩna tũrĩ ndwaragia ndarora rĩ tondũ ngĩkoretwo kuo rĩ Mũgĩkũyũ nĩ wa rũciũ ti wa ira koguo nĩ arendaga tũthondeke kĩndũ kĩerũ kĩndũ kĩnene kĩndũ kĩega na nĩ niĩ ndongoretie na andũ nĩ maranjĩhoka na andũ no mende kũndeithia tondũ nĩ marauga atĩrĩ makĩnjĩra Gachagua nĩ ũrageria mũno na nĩ tũkenete nĩ we nĩ ũrĩa ũgitĩrĩte nyũmba itũ ndĩkanyarirwo na tũtiũĩ kũndũ aingatirwo kũngĩrathiĩ atĩ andũ nĩ maranjĩra ũguo andũ aingĩ mũno tũgũgũteithia atĩ ngamĩra ikaiguo nyongerera thigari tondũ niĩ ndĩ na thigari 18 na thigari ici 18 rĩ ti njiganu kugitira rũrĩrĩ tondũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũnene na thũ citũ nĩ nyingĩ na mbara nĩ nene mũno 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 ya kũnina rũrĩrĩ rũrũ koguo rĩ nyongererai thigari mũhe magavana mothe
na kiama kia DCP nigetha andu acio tukahota gucira maundu manyu muhe maseneta mothe na kiama kia DCP muhe members of parliament othe na kiama kia DCP muhe ma MCA mothe na kiama kia DCP ngamera mungiko uguo ri ni ndamwira ati Rigathi Gachagua mungikona uru mukajuria kiuria tondu nie kira giatumire Ruto angomererie na ahote nyumba eno itu ni tondu ndiari na thigari korwo mandu aya ni mathikiriria ichungwa na kionjuri Ruto tungia muikarire ni tungirauga na ndangia tufotire tondu riri aikaragirwo ni Raila na Raila ndari na andu aingi ta ithue ciuria ngire aituri magitugaruka makigaruka ruriri magicoka mwena wake riu ni ndirauga atiriri ndenda kwira andu aitu atiriri ndamuthaitha andu a nyumba give me a second chance ni mwahete chance ya mbere I let you down tondu ndiebangite wega na ndio mundu uyu nu ndamwitikitie uguo tondu wa kanitha tondu ni mukristiano riu ni njuhigite ni menyete na ni njanukite na ni mundarite na ni munganitie na mukanjira na ngaigua ndioria andu a nyumba itu atiri he chance ya keri no ritari ni mugarurire kidogo muhe thigari cia kuigana na kiama kiria ndiratongoria ndina batoni ya mbunge igana rimwe maseneta 20 magavana 20 ma MCA 700 makang'ethe nyumba ino itu ndingiona thina ndingiona uru na andu itu ni moi tondu ndiri urumeri na ni moi piu ni ndimendete na ni moi piu Gachagua eno hoti matingi hatiririo ndirahatiririo nyumba ino itu rahatiririo tondu ndiri no hoti tondu ndirang'ang'ana ndi nyiki na andu anini mwana umwe tindiri ciuria andu a nyumba itu atiriri tukirekia nigetha ndima guarantee safety ndima guarantee biacara ciao kugacira ndima guarantee urimi wao kugacira ndima guarantee biacara kwagira na andu ao mone mawira na nyumba itu ndikanyarirwo ndikanone thina ndirahoya ihoya rimwe tu niye ndirutire na ninguhotana ndino hota ihoya riakwa no rimwe hei thigari cia kuigana muhe thigari njega muhe thigari nyingi thigari cio ndicitongorie tucokie gitio kia nyumba itu tucokie urimi witu tucokie biacara citu tucokie gitio gitu tuthondeke maundu maitu magire aya mushimwa reke tweterere magacokia ihoya riaku hindi ya githurano kia mwaka uyu ngidika ni mugetikira maumirira ma githurano kiu ria magathira utina thina uria gugathira haya good kiuria kiu kingi ni wogo heo andu uthure nginya ma governors no ndiritwo ngurie niki koretwo kihura governors atumia agikuyu aria mathuritwo kuria Embu Cecily Mbarire kuria Naikuru governor Susan Kihika niki uroria ma governors atumia mushimwa Gachagua one gutire governor thura wo mutimia thura wo governor ni governor na gutire mundu aikagirio governor ati mutumia kana governor mundurume athuriwe governor ni ndiri na uru na mutimia yendete atimia muno kwanza wako ona yagire ndimendete na ngamehoka tondu nio mahoyagira nio maikagia kura na ni andu ehokeku muno ukunyaniri wa ruriri ni mukunyaniri wa ruriri mutimia kana mundurume akunyaniri ruriri makuhuru othe ona atimia akunyaniri ruriri ni uru muno to mena hinyonge mangihuthira manyarire ruriri muno makiria mutimia ucio gwitwo Mbarire arendirwo ni twandikire Uhuru wa Kenyatta marua amurume utire kiugo ataneta Uhuru wa Kenyatta aramwandikira marua ma kumunyururia na kumunyararia atire kiama kia UDA toguo no arandikire no mutimia ucio ni wa nyumba eno itu ale no itu ni ndirakwira andu acio ri ni kunda ngutume cia Ruto arora ya karamu Cecily Mbarire arandika irumi 27 yararuma Uhuru wa Kenyatta akimurore mundu wa kuri akimwitaga murevi na maundu maria mangi na turauga ni sawa rigu cio ni jagirwo na gwikata nake ucio gwitwo Susan Kihika manyitanye na muthuri wake biacara ciothe cia Naikuru nio marutaga na Kalenjini makihura nyumba itu egithira thibitari wi hau wetagwo Memorial ni matunyire andu a Naikuru marenda riu kuoya State House ya Naikuru ithamio moya hau make mukawa andu aitu makihurwo niwe wikaraga thi na andu a Kalenjini kuga ati agikuyu ni akabira ucio ni akunyanire andu a Naikuru agakunyanira ruriri rwitu ni mutimia uyu urenda ajikia thana nake ucio gwitwo governor gwitwo Iguru Mwea kwena muchere ulimetwo ni andu a Mwere wa Mwea utuire thito Ruto aranyitana na ya biashara ICD ararehe muchere kuma Pakistan muchere witu withito ndu mundu wa kugura arimi a Mwea na gukwa marakwene thina wa Iguru ndangiaria aturaga na Ruto amuhuragira ruhi akiuka gore mundu mwega ucio ni akunyanire andu akirinyaga murenda njikia thina andu acio ruguri nguria atirika ng'ethe ni
ni kuga tondu ni atimia riu mahura ruriri makirego ni ruriri marahura manyitani na Ruto kunyarira nyumba itu matwendetie kwa Ruto marauga Ruto ni mundu mwega muno acoke ta kukirinyaga ni ni arimi amwe ya mathira governor ni mundu wake maturaga nake ona gitege gitunyo ni erirwo bae kerirwo andu aingi muno njigua athiete nginya gathambio nginya magego akagurirwo nginya irinda negetha oe giti aturaga hau andu amwe ana guthira marathira nguria atirika ngethe ndi mutongoria ri andu ana ikuru mandirira ri andu akirinyaga mandirira ri andu aya bu mandirira ri ni rigathi Gachagua jairu ni gwika ate njagirwo gukirira andu acio manine nyumba itu to ni atimia haya tukerekia kia mwisho mweshimiwa mweri uyu ni gukorwo na kiririkano hiki ya maandamano finance bill nero kama maundu maingi ongiariria yuthi umere atia tuna ndeka igire turikia ariria beũ njithi ni diura to nzugikana thina tongoria ngeturikanire no ni njui ni kubangitwo barane na muno ya kuhura ciana icio na ni njui ni kubangitwo ni Mukomeni na Moses Kuria kuhuthira maandamano macio kuhura biashara cia Gikuyu na Embu na Meru nigetha tuoneke turi andu oru na ndu twatheke uge ni Gikuyu kirarwa na Gikuyu ni ndiura tugwika no kahinda gakinya no tugicira ni tukwararia na andu aitu no finance bill ya 2026 ni turamirega na ndirera kwira andu aitu marore mumbunge wothe ukamikiria kura kwanza re maikirie 2024 machoke maikia 2026 iyo ni njira imo ya kuinuka na ni ngwenda kwira andu aitu magaikara mari maitho moe karamu na karatathi tondu irareho nginya kuongerera mbeca cia thimu thimu itwike itingigurika irareho kuongerera airtime irareho ya kuongerera mbeca M-Pesa watu mabe M-Pesa ri 16% iko yo ni KRA na mundu wa KRA urahatiriria andu aitu ri ni wakuria nyahuru witagwo muriithia tarenda guthurwo governor na ndingi tutingitikira tondu riri guku KRA ri meritu mahinyiririe andu aitu ni mahingeirwo nyamu itagwo agency notice maranyarira tu andu aitu gutiri mundu ngiororio ni KRA na mundu ucio etagwo Ndiritu Muriithi no rahuthirwo ni Ruto kunyarira Mugikuyu KRA na ati arari kuga ni agukana kiama kia Wirubaru gitagwo KRP ati kia thurwo gavana ni andu ala Laikipia ndakinya kure Laikipia ni ngajana ni Laikipia ni ngamera gutingihotekeka tondu no rahuthirwo kuhinyiriria nyumba itu KRA ujugi atiriri finance bill ya 2026 aikia kura mere abunge yao matikamikirie meda kumakararia mamakararia turorete githurano mamakararia 2024 magiciria no makuriganirwo matire mariganirwo mubunge wothe ukuhitukia finance bill ya 2026 iyo ni application ya kuga ni ndarenda wira ringi njoke njuge rucio ni ngaria ni ngaruta budget proposal ciakwa njuge no ya ruto mahitia ni maya korwo ni ndi na thirikari ri budget ya kwengehia no koguo maundu macio ni tukoo tukiarania horo wa murungano ni drama kamuno ni barere bangitwo ni Mukomeni na kuria guku Mount Kenya region mahuthire murungano kuhura andu aitu menderia andu aitu guoya ati nigetha tuinamirire Ruto ati tumugoce ati tumwire atuohere ni kumukararia ati tukamuthura thank you mheshimiwa na nguchanda kuna na jirege thank you ni gutwamukira guku gwaku turi ta Inoro FM na Inoro TV kwaraniria nawe ngatho cia mwanya no wa mwisho biu tondu ndirona haha andu makijira gweta tukiugo gia shukuru wa utumishi kura Girigiri ciana 10 na kindu irahende gwenda kwa mwezi gutuma andumiriri yakwa ya macakaya kuri aciari aciana icio irakuire ni undu wa mutino wa mwaki kuri thukuru Girigiri ya utumishi ni kuri gitogwa ciana ingi kuri gya Kanja kuri Endarasha ni tukwenda kubango mibango miega ya ciana ici ciana itige kuhingirwo ndomu ciana cikare ndomu iri open ucoke kubango mibango miega matirisha na ki kungigia no gwatira ciana igiuma ndronire gavana wa Naikuru ucio mukunyaniri wa ruriri akiuga ati ciana ici iracina ndomu tondu ni cionaga andu magicina tairi ndigwiciria ni tairi mona igicino mitugo yo niyo ni thirikari ibundithie ciana icio tondu ni eratuma andu makimeaki ni eratuma andu morage ciana ndigwiciria na ciana icio ikiona andu magiakia meaki no cionire ciana ciarikari yao ikihururi thari tariu manya mwaki ucio wa Girigiri mundu ucio etagwo Mukomeni ahurirwo thimu ndangioya muthigari wake wahurirwo akiuga no hindi akinya to ni mundu wa meago na ikeno akinya gathamu waja inyanya muthigari akiuga ndangiukirio riria ukirire thaa 11 akirure guthire ri
kirumo ngari mathia kiuga ndangĩthiĩ na ngari no athire na ndege etereire kiroko guki na tũrũrĩa rĩtia rĩrĩega rĩ nginya rĩagire rĩatherera rĩ ainya nĩ rĩathire na ndege ni anake mena mwĩtĩo mũingĩ mũno na kũnana ni ũrĩa mena mbeca nyingĩ na ũrĩa mena power na njuge andũ acio mehokeirwo bũrũri ũyũ nĩguo twĩna mũtino mũnene mũno. PS nake wa education rĩ handũ hakorwo kũu rĩ wetagwo Bitoke rĩ arĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Baringo akiuga tutamwaterera rutware mũndũ mwega rĩu ciana ikuĩte ciana 16 atheru no gũkorwo akĩmenya ũhoro wa ciana icio arĩ na kũu kwao Baringo akiuga ũrĩa rutware mũndũ mwega na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthurwo. Koguo njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ maritũ na nĩ makwenda kwĩhokerwo andũ ega andũ agima tagĩte kĩu kĩogitĩri mwanake ũcio ena wana mũingĩ mũno nĩ mwanake mũnyinyi ena ikeno nyingĩ mũno na maũndũ matarĩ mega ndangĩhokerwo bũrũri ũyũ nena ngoro ya kũmena andũ amagũtikinya na tukamaka tondũ mũtumia wake umĩte mũkũrũ-inĩ etagwo Wanjiru aramena andũ aya na mũtumia ũrĩa mũrugagĩra no mũciarĩre ciana rĩ nĩ witũ na nĩ ũratũma andũ aitũ mahũrwo na manyarirwo maũndũ macio no maritũ no njuga nĩ pole mũno kũrĩ aciari acio na njĩra borithi atĩrĩrĩ cukuru yone yao mamenye bũrũri ũyũ ũngĩthũka gũtirĩ mũndũ ũtangĩona ũru rĩu rĩ maratũmwo mahũre andũ maumagarie mĩtoka rĩu rĩ ũcio nĩ mwaki woka wa ciana ciao ona ũmetĩkĩre atĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na bũrũri ũngĩaga gũthiĩ wega rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona thĩna nĩ tũrakĩiguĩra borithi ciothe mũno tondũ nĩ aciari na borithi nĩ andũ ega tondũ 98% onao marakaya ũrĩa tũrakaya koguo ndĩmere pole na ndĩmere Ngai amahenya amagirie maithori na akimamenyerere na magĩe na ngoro ya gũgĩtĩkĩra ona kũrutwo ũrĩa kũhiana. Thengiũ mheshimiwa na no agithio mũno nĩ andũ a Ngogoyo kũrĩa Rware majani marambici nĩkĩrĩgĩte Ngogoyo ndũĩ rĩu twathiaga Ngogoyo twĩrĩgaine Ngogoyo nayo twarĩ ya mũico yarĩ Nyanyuki na nĩ andahire thĩna mũingĩ mũno atĩ tondũ nĩ ndakiugire andũ nĩ marakunyanĩra rũrĩrĩ nĩ yakĩrĩirie bara mũno yakwa no njuge atĩrĩrĩ niĩ ndigaconoka nĩ gũkũngũĩra ũndũire witũ nĩ ngwenda ũriũkie Ngogoyo ona tũrĩ na mathĩna maya twĩ na mũrĩ tũtingĩtigana na ũndũire witũ ũriũkie Ngogoyo na ũrĩ njĩta gĩkobia gĩakwa ndĩona kĩo gĩa gũka Ngogoyo merĩ na kuna ndikĩrigĩtwo no kodi gũgĩikũrũkia rĩ no ngũnyua kĩrĩa andũ arĩa hano kũmarakĩnyua na mwana maragĩikũrũkia magĩikũrũkia nĩguo ona kondũ gũikũrũkia nĩ ũigagĩrĩra no ũgĩa cio maikũrũkagia no andũ maikũrũka no kĩhoto ndwĩrĩkĩria mũtongoria ndwĩ nĩ coro mai ndingĩkĩaga andũ matingĩkĩrĩa nyama mage gũikũrũkia na rĩgathi wa Gachagua no wĩti mũthunu no mũndũ mũtana no kwa indo ciake nĩ ikunderete rĩ kĩrĩa kĩnini Ngai amũteithĩtie nakĩo rĩ no mũndũ mũtana. Asante thengiũ mũno mũtongoria reke tũkinye nderetio hau thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV tita gũkũ kumagwo. Thank you. Asante sana. Asante.